Umuthi tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Injinia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua na thoko ya Sachangwan Moro kaunti-ini ya Nakuru. Injinia karati ikonia rimwe cirendio ciringi 2,000, kabici ikonia cikendio gatagati ga ciringi 700 na ciringi 900, macungwa ikonia rimwe marendio gatagati ga ciringi 3,000 na ciringi 3,500, minji ikonia cikendio ciringi 3,000, waru ikonia rimwe cirendio ciringi 2,500, nyanya kibango kimwe gikendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 50, nacio beetroot kilo imwe cikendio ciringi 70. Sachangwan Moro iregere morirerio gatagati ga ciringi 150 na ciringi 200, ngwaci cikendio gatagati ga ciringi 50 na ciringi 100, ndoma cirendio gatagati ga ciringi 50 na ciringi 100, mbembe monjwa ikendio gatagati ga ciringi 15 na ciringi 20, marigo matatu methi marendio kibao, icungwa rimwe rikendio ciringi 10, makorobia makendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 40 kuringana na unene wario, waru irebe cikendio ciringi 500, nyanya inya cikendio ciringi kibao, na kio gitunguru kimwe gikendio gatagati ga ciringi 5 na ciringi 10 kuringana na unene wakio. Na macini mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini ni njitagwo Weru wa Mwangi.